citume anke hau no gucoke kiuri gyaku ni kuga atiriri ni riria wanjita nyonaga mweke wa guka gutariria andu wa mbere wirore ni ndiraruta ta mundu kiumbe na nikio ta riu ngukwira ati riria ndirari chairman wa energy korona ujurio ni mundu wa home miaka iyo iri urari chairman wa energy ni ati urekire ndingiradu undu wa mbere ngituika chairman wa energy turathire turakora ati generator cia andu aria metagwo independent power producers marathiaga makagura maguta mundu o make uri ungi o make na tondu maguta ni pass through cost ni kuga ni cost tukagerio muhuthiri wa thitima ri gutiri mundu urenda kumenya kana tungitukanira kugura maguta hamwe kana tuthondeke kindu gitagwo quantity kana tugena quantity discount tugacoka tukamenya ati tungitukanira twike riu na nginya twenda tuthie ikinya ria keri twike G2G kuga ati riri maguta ma generator ciothe Kenya and I'm talking about millions of liters magigurwo kuma competitively ni tukota undu wa mbere kugia na quantity discount 2 tucoke tunyihie wastage 3 administration cost icoke thi na ni ngwenda mundu wothe arore biro yake ya thitima ya mweri uyu arore kana ndicokete thi ona korwo ndi ndu ngidigiuga njikite ri ucio ni muiganu no ni njokete ngongerera riria twacokire tukirora structure ya mabũrũri maria mothe madevelopete tukiona portfolio itu ya energy turorete tukona turahuthira thitima ya diesel tukahuthira thitima ya hydro riria kwaga mbura demu igacoka thi koguo mai makaga tukaga kugenerate thitima iye ngina tukahuthira nayo ni ya riũa utuku gutire riũa kuri ya ruhuho kwagia mbura gutire ruhuho ni very unreliable koguo ni kuga atia ungirora spin reserve itu ni kuga ati twarikia kuruta thitima yothe turaruta including ira tura import twarikia kumiruta kuma Uganda kuma Ethiopia yothe twarora tukona turatigona kanini muno ati raini imwe yagwa igwa bururi wothe nie ndi chairman wa energy ngirora ngiuga atiriri mabũrũri maria mangi kurigana technology ria thiete kuri kindu kiretwo small modular reactors ingiruta megawatt 200 300 400 na technology yo ithuĩ kuringana na haria tuthondekete watho witu wa nuclear tugetikirio ni thirikari cia nja ta America iria ireguritaga nuclear makauga Kenya haria ikinyete stability yayo ni makubatara energy riku ngoya ni ikinya tunyitane na andu metaga nuclear authority tugathie thiini wa America tukarora na tukamba tugathondeka framework riu kahinda katuraria nawe PS witu wa energy raumite kuria Kieni kia East gwitwa Alex Wachira arari kuria Kilifi magika public participation nigetha tukorwo tukirehe nuclear reactor ya mbere thiini wa gicigo giki kia Africa maundu macio ona gungituika Europe yakwa kandi ko maundu macio meri ni maigana